Origini gatho nyingi muno ni guthina mbe na guikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Asante sana inyuothe ndrona mũtwandĩkĩire hwainĩ wa ũmũthĩ. Justina Wangui Wamae ni arĩkĩtie gũkinya. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni, na tũgacokia ngatho muno atĩ twakũria kana no wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ. Nĩ ũraugire nĩ ũgwĩtĩkĩra tũkorwo tũkĩaranĩria na ũkorwo ũkĩarĩria Kenya, bũrũri wothe nĩwe ũthikĩrĩirie gwa kahinda gaka. Ambogeithi eroreri hwainĩ ũyũ. Agĩkũyũ othe harĩa marĩ kanini kana kanene ndamugeithia. Niĩ njĩtagwo Justina Wangui Wamae, ni Mũtirithia wa Professor Wajackoyah na kĩama gitũ ni Roots Party. Niĩ nĩ ngenete nĩ kũhe opportunity ĩno hote kwarĩria andũ aitũ a Gĩkũyũ na arĩa angĩ a Kenya, tondũ hena mathĩna marĩa twĩ namo, no Roots Party nĩ raheana ũrĩa tũngĩthiĩ mbere ta bũrũri. Ko ndakena muno na ndĩ haha ndĩmũtarĩrie, mũtũmie maciũrie nĩgetha tukona ndereti atĩ ngiuma haha nĩ mũranyita ũrĩa Roots Party ĩrenda. Wa mbere tambo twĩre Justina, kwanyu nĩ kũ, umĩte kũ? Andũ aingĩ maraigua o Justina, angĩ makauga nĩ Justina, angĩ nĩ Justina. Kwanyu nĩ kũ, mũhiku ũhikĩte kũ, na nĩkĩ gĩkũgucĩrĩirie nginya haha ũgatuĩka atĩ nĩ ũkorwo ũkĩrũgama gĩtĩ kana ũgĩtirithia gĩtĩ kĩnene ũguo? Justina njuge nĩ wa Nairobi, tondũ baba nĩ wa haha Ndagurĩti, mami nĩ wa Kiambu. Ndaciarirwo Nairobi, ngarererwo Kĩbĩra, no 27 ngahiha igĩtũma tũthame. Niĩ ngoretwo ndathomire Kilimani Primary, ngĩthiĩ Limuru Girls School na Daystar University. Ndarĩkĩrĩria na masters ya JKUAT in Procurement and Logistics. Kĩrĩa gĩtũmĩte nyingĩre siasa, 2017 ndarũgamĩte MP Mavoko kũrĩa Machakos County. Na kĩrĩa kĩandindĩkaga Mike nĩ atĩ ndarora mayuthi nĩ marathoma makaga wĩra, ndarora arĩa me mbunge kũringana na mĩaka yao, mawatho marĩa marathondeka matiarĩ responsive to the youth. Na tondũ county assembly ndĩrĩ na impact ĩyo, nĩguo ndarũgamire gĩtĩ kĩa Mavoko hĩndĩ ĩyo unsuccessfully ndiahĩtũkire. No ndiakuire ngoro, rĩrĩa tũracemanirie na Professor Wajackoyah nĩ atĩ nĩ kwarĩ na interview, nĩ matũmĩte advertisement kwĩ women leader forums, mũndũ ũngĩenda gũkorwo mũtirithia wake. Ndarora manifesto ya Professor George, ngĩona nĩ araingĩrana na ũrĩa niĩ ndendaga mũyuthi atige kũigua ta gũtarĩ bata ya gĩthomo, na mũciari ndakonete aitĩrĩire mbeca ciake gũthomithia ciana tondũ gũtirĩ wĩra. Koguo niĩ nĩkĩo ndetĩkĩrire gũkorwo ndĩ mũtirithia wa Professor Wajackoyah Roots Party, na nĩ ithuĩ twĩna ndereti ya kũ-legalize na kũ-regulate bangi. Idea itu nĩ atĩ Mũkenya atige gwĩciria the normal atĩ mbembe, mboco, ng'ombe, iria. Turenda kũhingũra kwandandũra meciria ma Mũkenya ũrĩa tũngĩthondeka mbeca, na hau niho tũrĩ Mike. Andũ aingĩ magũthikĩrĩria Justina, na rĩu ndĩrenda tu twarie. Nĩguo. Ũyũ nĩ boy, nĩ twarie. Andũ aingĩ arĩa maragũthikĩrĩria na mũno makĩria aciari. Nĩguo. Marauga woi mwatũrehera bangi. Nĩguo. Woi mwatũtwara kũ. Woi mauga ciana citũ ithire, tondũ haha tũrĩ na mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Gĩkũyũ, ciana nyingĩ ikwĩrĩire njohi-inĩ na bangi-inĩ. Nĩ gacira karĩkũ gaka mũragerera karĩa gĩa gũtigĩrĩra atĩ ti kũrika twarika makĩria, thĩinĩ wa ndoro makĩria, nĩ kwĩyumĩria tũkwĩyumĩria na twĩyake? Niĩ nyambe njere andũ aitũ, ndĩramwarĩria ta nyina wa Mbui, tondũ ndĩna mwana wĩtagwo wa Mbui na ndĩ mũhiku hikĩte Mũrang'a. No bangi nĩ njĩtĩkie nĩ manĩrehete thĩna mũingĩ, ona njohi. Nĩ iguaga ona aciari makiuga mwana wakwa athiĩ akanyua njohi akahũra, aigaga ndiramũgaĩra mũgũnda. Koguo challenge ĩyo ĩkuo sana Ũgĩkũyũ-inĩ. No niĩ njĩre Mũgĩkũyũ atĩrĩrĩ, kwĩ ngwacĩ na kwĩ waru, ciothe ciĩtagwo potato na ikũraga the same way. Ko tũngiuga nĩ cousins. Rĩu haha bangi-inĩ ĩno rĩ, kwĩ cousins igĩrĩ cia bangi. Ũmwe etagwo THC kana cannabis sativa, ĩno ĩthũkĩtie ciana citũ. No cousin ũcio ũngĩ etagwo CBD kana cannabis kana industrial hemp. Difference ya ĩno nĩ atĩrĩrĩ, ĩno ya sativa ĩkũraga na tũmathangũ tũnini, tondũ bata wao nĩ ndawa ĩyo psychoactive kana ya kũrevia. No ĩno CBD ĩkoragwo na mathangũ manene na ndĩrĩ component ya kũrevia. Koguo twambe twĩtĩkĩranie hau Agĩkũyũ atĩ cousin ũmwe nĩ sativa, no ũyũ ũngĩ etagwo industrial hemp. Na nĩguo ithuĩ tũrongoreirie industrial hemp, Mike. Ũngĩrora thĩ iria ingĩ ta China kana US, mũno China tondũ andũ a Nyamakema maragĩraga indo China, irarehwo gũkũ iracinwo atĩ itikinyĩtie quality.
maragera indo ta plastic, indo ta paper, indo ta nguo textile, indo nyingĩ ona fiber ici cia gũthondeka ngari kana ona headlights. Ũmũthĩ maiko ngirigiro headlights yaku wĩra wati nĩ ta ngiri 27, mũndũ akayũria headlight nĩ ngiri 27 na engine slim nĩ ngiri 30. Kĩũria nĩ atĩ nĩkĩ headlight ĩna goro? Ĩthondeketwo na fiber kana industrial hemp. Na kũrĩa China no na kũu nĩguo mara supply, no demand gũkũ igũrũ ĩkagĩa goro. Niĩ ngaĩra andũ ao nyamake matirĩrĩ, handũ mũteange mbeca ici cianyuĩra mũrero indo itikinyĩtie quality, mũngĩthondeka iganda gũkũ cia industrial hemp, mũthondeke printing paper cianyu tondũ nĩ igĩte goro cuma Shanghai, na branding ona rĩu campaign andũ nĩ marona ĩna goro nĩ ũndũ branding na maratathi marauma Shanghai na kwĩna goro. Ũkarora ona textile, ĩyo nĩ another avenue tũngĩrora. Koguo niĩ ingĩrera Mũkenya kana Mũgĩkũyũ, ndĩ haha ta maitũ wanyu mũnini, ithuĩ tũrarora ũrĩa Mũgĩkũyũ agũcokia gĩtĩo gĩake na mbeca moko-inĩ, na tũtirĩ na mwago wa kũgucia bangi ĩno Mike. Na njuge kwĩna measures in place. Number 1, honge ta KEPHIS nĩo magakorwo magĩ-control atĩ seed ĩrĩa ĩrenderio Mũkenya nĩ ya CBD. Number 2, tugacokia ngirigaca arĩa mokaga mĩgũnda-inĩ kuona ũrĩa Mũkenya areka. Mũngirigaca ũcio nĩ akakorwo na ngũrani. Ona we Mũkenya ngũrani nĩ atĩ mathangũ ma sativa nĩ manini, mathangũ ma industrial hemp nĩ manene, nĩ kĩnene mũno. Koguo we no ũrivote nĩimba waku ũreka ũrĩa thirikari mũgarũ na thirikari. Na number 3, no tũkaheana licenses nĩgetha tũmenye farmers aya arĩa marahanda nyamũ ĩno magahotaga tũgama control kwĩra magwĩtua nĩ njohĩga. Na niĩ njuge ndĩ haha atĩ sativa tũtirĩ na bata nayo, na mũndũ ũrĩa ũkanyitwo na sativa nĩ agaikio ngono. Sativa nĩno ĩrarevia, na nĩ ĩno ĩnyitagwo hĩndĩ wĩiguaga DCI nĩ inyitire andũ ũkaigua atĩ nĩ uma worth 1 million 3 million. Mũkenya yũrie makoragwo mekĩte valuation atĩa nyamũ ĩno ĩ market-inĩ. Nuonaga ici tasks cia ndovu igĩcinwo kana mĩcinga igĩcinwo, no gũthiĩ handũ twanerwo na akorwo nĩ incinerator atĩ bangi ĩno nĩ ĩcinirwo. Bangi ĩno no ĩcokaga market-inĩ. Koguo handũ tũ control ati supply tondũ umenye no gũrĩũka cartels Mike to control it magwĩka ũrĩa marenda tondũ already u control it cartels nĩo magũthrive. Tuti control demand, tuge mũndũ ũrenda kũingĩra textile, mũndũ ũrenda kũingĩra cosmetics, umenye atumia Kenya maonaga lipstick ya Mũkenya nĩ ngiri 3 na ĩna goro, no kabagũra ĩno ya 200 to benefit nginya show designers kana arĩa producers a cosmetics. Na tukarora nginya plastic, tukarora paper, food and beverage. Umenye CBD industrial hemp ũngĩoya seeds ciake no ikuhe mũtu ĩngĩ-grindwo, seeds ciake ingĩ-presswo no irute cooking oil. Maya nĩmo challenges twĩnacio oro rĩu ta irio, na nĩkĩo tũrerwo twethe alternatives. To mwaka tũrĩe mũtu wa ngima wa mbembe, ona ĩno nĩ ĩraheana flour ĩngĩruga ngima, ĩngĩruga cabaci. Then ũrĩa ũtwĩkĩte naguo nĩ atĩ tũrĩaga kĩndũ kĩmwe, demand ĩigũrũ, supply ĩthĩ. Nona rĩu hau nĩ thogora gathiĩ igũrũ tũngĩrora economics. Koguo niĩ tũrahe Mũkenya alternative ya kĩrĩa angĩ-invest in. Tondũ ta rĩu rĩ andũ othe mena ng'ombe nĩ mararĩra kĩrĩro, irio cia ng'ombe nĩ igĩte goro. No ĩno CBD ĩno nĩ ĩthondekaga nginya irio cia ng'ombe, nĩ ĩthondekaga nginya irio cia ngũkũ. Mũmera ũyũ nĩ versatile, nĩ ĩhũthĩkaga over 9 sectors Mike. Koguo bata witũ nĩ atĩ Mũkenya ona harĩa arĩ ũngĩona iria rĩtigagũtwara kana ng'ombe ndagũtwara wega, wena option ya gũigĩrĩra kĩndũ kĩngĩ ta industrial hemp. Koguo ithuĩ tũtirĩ na mwago, njere andũ itũ tũtirĩ na mwago wa kũgucia bangi ĩno, na mũndũ ũgakorwo na sativa tũtikamuohera. No mũndũ wĩna CBD nĩ areka wega ũrĩa thirikari yugĩte, tondũ KEPHIS noyo ĩgakorwo ĩheanĩte seeds icio cia CBD na nĩcio irĩendagio recommended seed nĩyo. Ũrĩa ũthiĩ ũkagũra mbegũ cia mbembe rĩ, noguo mbegũ ĩno ya CBD ĩgakorwo ĩkĩenderio Mũkenya. Andũ aingĩ nĩ maroria ciũria na no arehe ũhoro wa alternative farming. Alternative farming nyingĩ twarora thĩinĩ wa manifesto yanyu tukona maũndũ matarĩ maiguo rĩngĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, no nĩ ũrathiĩ ũkĩerethagĩra ũkiuga ona mũrauga matiraiguo no mehana thĩinĩ wa katiba itũ. Ketũke ũhoro wa ũrĩithia, handũ hatũigue mũkiuga iria ritũ, handũ hatũigue mũkiuga ngũrwe citũ, handũ hatũigue mũkiuga ngũkũ na matumbĩ maitũ, nĩ tũraigua nĩ kũroka maũndũ, rekei tũrĩithie nyoka, rekei tũrĩithie maũndũ maya mangĩ. Nĩ ndona ta rĩu nĩ ndakwĩra mũtumia ũgwĩtwo Wangũi wa Ndinoho kuma kũrĩa Naikura Rũga
handu ha mwiri andu marithie nyoka kamutangira andu maige ndinoho na nicio ina mbeca na makiria koguo ni arona kacira karia mugereire no mugikuyu hena migiro na maundu mangi maingi muno tukoragwo namo gacira gaka meciria manyu ni mariku magacira gaka ga ureithia wa indo ici ni nyambe njuge nie mwenyewe ndiendete ona nyoka no ngirora mathabu ma venom tondu nyoka ni irumaga akenya guku o hindi ciothe no kaigwa mukenya ni arumiro ni athie thibitari antivenom ire athecwo ikoragwo iguritwo kuma India kana South Africa na one vial yumaga 13,500 Mike na vial kaigano na nigetha uhone kurumwo ku wagirwo kuhuthira between 5 to 10 vials Mike koguo ungihuthira 10 ukuhuthira 135,000 kuhona thogoro yo thiete iguru niki tondu tura import kuma India na South Africa no menye nyoka ni over 3,000 species koguo to muhaka ati nyokere kurumire wone antivenom yake no ukue na every week 3 Kenyans nimakuaga kuma kurumwo ni nyoka koguo ithu tukuga atiriri South Africa na India ni marakirira mbeca ici ithu twina nyoka citu ona ithu no tuthondeke antivenom tuhonokie moyo wa mukenya andu acio atatu matigagikue number 2 to compete nao ithu turongoreirie export market thina uyu wakurehaga nginya toothpick ku importaga kira kindu hakuhi na tissue si importo na ona tissue ni habete bei na tukuga fagio no ithondeke tissue paper tukarora alternative 1 tuhonokie moyo na nyoka ici 2 tuike atia tuigire export market ya kwendia vial na kwendia nyama aria mariaga that is a business opportunity na kwendia gothi ya guthondeka irato na handbags nona ni turandandura nginya options cia investment koguo ona Wangui akiuria niki tutangithie ndinoho-ini ona ndinoho ni option na by the kilo imo yuma 3,000 ya ndinoho na ni market ni monaga no hena challenge arimia monaga ni urakiro ureithie kwina market kuja no thirikari ndiragu support kona marketing in the roots party turoga atiriri ni tugwetha nginya market ni tuguthie tuga pitch idea tukaigatiri na muronire professor ni arari murimo tondu kwina investors they are ready to invest no horoyo they are ready to buy our produce o hindi twekatia twarikia mifango iri kiriho koguo ithu tukaiga tugo support farmer na ati ni igirira ndinoho ciake oyo ungi ni athie KWS ni aika training ya kuiga nyoka ni moka ku inspect kamwira ohetwo license na irihagiro 1,000 between 1,000 na 2,000 depending on nyokere wigite kamwira ohete license KWS ni guka irore uria nyoka yo hari okumiakira utheru wa uria nyoka yo wikara ginya irio kana ni ku afford kuko ithu turaira mu Kenya ideas iria twinacio ndinoho ni njega andu amwe no mathie hau angi mathie nyoka-ini umenye hena uria wari former minister teneta go bitange demo aire Kenyans lack creativity tari ithu tuko matinga-ini mundu aiga matinga ni mo marari ari andu othe matengeraga makagura no tungihana options kwina wa ndinoho kwina wa nyoka kwina wa fangi kwina wa mira tutiragiria kwina uria wigete ng'ombe cia dairy na ni arenderio irio cia raithi ya industrial hemp ni tuku adadora options cia investment no mundu ni akona ke benefit ya gukoro ke biashara-ini hau ni hotororete Mike katwali horo wa kioneki kianyu na mundu gwitwo Mũyuthi gicunji kia 70 hari igana thiini wa bururi uyu ni kia andu mbeu njithi mwena meciria mariku mandu aya nie njuge Mũyuthi ni igwa kenete tondu nie ndi Mũyuthi tao na nie tukiaria na professor Ndaigira ajirire umenye youth agenda na women agenda weni ora ukongerera hau nie njuge turehete dereti ati ora ukona competition teno ya Obama ya yali andu matumaga CV yao wakorwo na competition uria aria mahituka turenda kuiga tondu thirikari Kenya yenyimari ikoragwo na 144 million acres no 10% is under government land tondu koguo thirikari ina mugunda wa around 14 million tukauga in every county toko allocate 200,000 acres siria cia thirikari na ithe competition ino itagwo Roots Entrepreneurship Initiative tokoyaga every cycle tondu fagi takes 4 to 6 months gukura every cycle tokoya 50,000 youths magathie makaheo mundu 4 acres hau mugunda-ini akaigirira industrial hemp yake akamiedia
proceeds icio nicio akuinukia as capital no ngerera mathabu ma China ri akuinukia 2.8 million turogo go niki kwi youth akuga atiri nie ndirenda kwandikwo no ndirenda kuingira investment wathie bengi ugetio collateral ngari taito marogbook nduri ko twenda kuhe uyu mu youth capital ya kuingira in business na icio 9 sectors jugire is an investment opportunity heno rioge okwamete in terms of biashara yake nenda boost na bengi ndingimuheroni agakioya 2.8 million ici na ni juge odonge kwina acio ma investment na kwina aria angi akwandikwo jugire ni tuko create conducive environment for business ate maundu maya tugenda kuingira biashara ukare ona mbeca icio ate licenses ke ni tukoba tucieherie na yo to make sure ate investors magioka Kenya. The environment is so conducive ati oko ni machine cio mara cirehe guku ni duty free nigetha to widen the tax base na ma youth mandikwe todo labor ekuo ni uredo matandikitwo wira kwena mo youth utwarithagia nduthi mo youth ucio ena changamoto mahutani mahambite muruthi uyu akigeria kwira mama atiri tani njire Justina hau gakure riu ngucoka gukua na igana ngamenya ni ndigukua na igana todo ndire kavathie maguru tukaiga ati thogora wa maguta todo taxes nicio nyingi tungiwa iden tax base tutikuvatara go tax mo Kenya fiu ni tukugwithia tax koguo no yo akua na nduthi yake ri onakonda kuongerera beire at least darariha thogora makire maguta mbeca nyingi turongoreirie kugwithia taxes Mike turongoreirie kuriha thiri uyu kana gagiciarwo Kenya kena thirika ya cia 189,000 tukari hatia ni bangi ino igakorwo ya thirikari ithu tukoga ona donor funding tutikwenda Mike tondu ni yagithetie mu Kenya gitio ciana citu ciumaga guku igathie Middle East kuruta wira mutinda mugithoma ria matecirwo mahuriro makua andu makoria thirikari yagago matetera niki na ni nguga utari na mbeca ni unyararagwo ambassador witu agirugama na tena ambassador aria mena mbeca cia maguta tukauga ona ithu twina bia citu ni tukuheo gitio ona acio me Middle East maume kuma coke micii tukurie Kenya hamwe ni ithu turi andikaga acio angi oria metaga Kenya mathie ni undu mena bia cia maguta ithu turi andikaga acio angi tondu twina mbeca cia bangi koguo vata witu ni Kenya eheo gitio turihe thire na tugwithie taxes nigetha mu Kenya tige kuigwa ahinyiririkite ukiwora tokens cia thitima ciigana uheagwo 6 units cia ciringi 48 no ciringi 42 ni tax hau niho turiga tax ino ni raumiza mu Kenya inaumiza Mkenya na niguo twenda kweheria ndeto iyo ni tugucoka haria ha kindu gigwitwo post election violence tondu inywe maigatirwo kibira niguo ni undu wa kindu gigwitwo thutha wa ithurano post election violence no he ciuria irorio haha na ni ciuria itari dona kumaira ndaikarira ni ciuria itari dona cikiurio wa mbere kiuria kiria kirorio maita maingi muno haha ni kiuria kia ugitiri wa bururi mugwikatia undu wigie ugitiri wa bururi na ugitiri wa thiini na nikio riu hau kiuria kiu ni kiega muno tukona ati northeastern ungithie ku wenda onete ni wathiite Somalia hindi yo Kenya wa northeastern aigaga kule Kenya onaga ati tondu wathani we Nairobi power city Nairobi akeyeheria na tukiuga ni tugutwara capital Isiolo one ni tura recognize ati kwina migunda mingi na kuria northeastern is not maigaga ati is arid or dry area tukauga bangi no igigiriro ni cenjagia nginya uria mugunda ukoragwo iyo nutrients tondu bangi no ni ikoragwo ita plant cover retain mai koguo arid areas icio ni gucenjio ni ikorwo productive ni ndo bangi no gutwara the seat of power in Isiolo ne ndigatha andu ai northeastern mamenya tiriri thirikari hakuhi na ithui andu aria angi aja mangenda gukorwo maingire ta terrorist ri mamenye thirikari hakuhi na ithui no he undu gukaga ati anti-terror hena law ati musumari ni terrorist turenda tuikaranie nao haria thirikari hau musumari ahote atige kuona ta ati ni ametengwa ati Kenya ndiri na vata nao musumari ona akorwo nenda kuoya ID ni araheo gitio ta mukenya uri ungi tondu rimwe ungionithie mwana ni mururi ni atuika rebellious toko nikio moka magatuhura koguo we are going to protect Kenya territory na gutwara Isiolo hari iguru haria challenge ri niho thirikari igukorwo number 2 insecurity ya thiini yumanite na unemployment is a time bomb omenye Mike mundu awikara akona atiriri
ate maiki nyerutaga inoro ena besa nie domete ta maiki diandikitwo no to create employment career opportunity for employment through industries shoturauga through ate investors ni magoka Kenyans enyewe ni makire local economies makadodeka okoroni textile hau itura heno rirathondeka materials itura riu muyuthi nya ukora akiona atiriri oyo tibo giretie gorona besa ni opportunities shagete kogo to create opportunities for investment opportunities for employment no to kugrora into the future na kyo githomo CBC eno ni rahoro muno no nyegega CBC ni jaga todo is competency based mwana kuma ihari ya munini ri ukaja kurora your passion niki wendete gwika ithu twathomaga 844 werago agikorwo nduri namba 1 ni maisha maku ni moru kogo na education system ito ni rathie wega tondu mwana ni arakura kiroraga kiria kimukenagia na agakorwo na passion ya gufuata kiria arenda gwika so even we are going to tuguko tugika mukenya mwana uyu wa mukenya akamenya atiriri nie mwana ukira igenda in life ni ukode biashara-ini ni tuheanire capital eyo through the competition kogo insecurity ya thiini ni ati opportunities for employment na investment ado ni matiga kukurwa haha mundu atige kuigwira uri ongi wiru na nyitithanie na niki tuigatirwo kivira hende yo ri aria makoro meku wa kivira ri acio aruriri rurungi maigaga nyumba icio twahirwo ni Kenyatta kogo ona ni wega devolution yokire tondu andu ni meonaga ati president uria wigitiini ni arateithia andu akavira yake no rio tari gitiini andu ake matirateithika na niyo turiga opportunities for investment na growth ati to muhaka ati tondu Wamae hau uteithia ati Wamae ni aguguteithia twakiheana opportunities for investment nyokeisi fagisi dinohoisi we wira waku ni ati bora thirikari ni rakuhe a conducive environment for biashara ni maragwethera market irio kwendia ona nduri na ihenya ati no wigitiini hau niho turauga atiriri uhoro uyu wa scarcity mentality ati siasa no cio ina besa tweherie ithu ni guturauga na number 2 tomo hakati mundu aigete ne kumuhe besa tenda ici ni citumite na gwakagia na ungumania wewe na opportunities icio reke ona uhoro uyu wa public service ukorwo atiriri it is a calling kogo for example mwarimu agigira gite gia siasa Mike ni ariho mushara wa mwarimu okikone mo biashara igira ni ariho uria the income ya mo biashara tureka oniki nigetha mwarimu uyu aigira hau gite-ini ri aiwe uchungu agerie go push agenda ya rimo yangi mongerero mushara okone dagitari ni ariho the same nigetha mundu atige kuona ati siasa niko kwina besa na ndega mo biashara araheo kipaumbele niki niyo madriver ga economy through taxes kuko tugerehe such a discussion mo Kenya ni agogea value for their money niyo do leaders aria maguka ti mundu urapushwo ni mushara ni mundu urapushwo ni public service maundu mere ndenda turore o haha wagerera ha post election violence ndenda turore undu gwitwo ukabira na ungumania kiama kianyu wa mbere gikorwo atia na ukabira tondu ariri twathie kundu gugwitwo ungithie na ikuru moro njoro wambatite uguo ukuigua andu riria kwanjia kugia na ithurano andu ni manjia kwendia mburi ciao ni manjia tondu no mararirikania atiriri na we kwanyu ni Kiambu we kwanyu ni Murang'a we kwanyu ni kuna ukabira o wathie kuria kungi ukaigua ukabira ucio no urathie muno wathie kundu ta Lamu ukaigua ni kuraga no niki o ukabira we kuo kiama kianyu kia Roots Party mukuru atia na ukabira na kunyitithania Kenya ituike emwe undu turauga Roots Party ni ati ona andu ingi matiuika keria kavira ya Wajackoyah number 2 turera mo Kenya ithu tutiraru ate on issues of tyranny of numbers turariria individual Kenyan tukamuria tiriri wewe mugikuyu ndukoretwo wathani-ini miaka 20 uteithikite atia kogo ti ati mukavira kana kavira yaku ni guguteithia turauga mathina maya meho ni urore viongozi aria marongoreirie uri ugukona mbeca moko-ini kogo ithu tuna tugithie ku turathie ground turera andu tutie na bata ati wa kavira iriku bata witu ni weta mu Kenya individually ni uragia mbeca ciaku na tutiraririe maundu maita tyranny of numbers niyo na daugiria ya mbere doka citizen dorio riu ati we nduri you don't command the Kikuyu vote ndaigire ona ndire na bata gu command the Kikuyu vote odo joy mo Kenya irrespective of tribe kana kirathi kana ki o mo Kenya ni ararira maisha ni marituhite koguo ithu agenda itu ni kuga atiriri thirio turihe tugwithie taxes tondu taxes affectaga o mo Kenya wothe na tukageria kwira mo Kenya ukavira uyu uri utukinyitie
ati rore tuko twi different tutige kuiga ati kabira gitu niyo njega aca na ni ndauga atiriri kibira twahurio tondu twiragwo nyumba ici twahetwo ni Kenyatta no tu mohaka ati kabira yanyu igiti-ini no ateithika au niho turarora ni turore atiriri ucagura governor mwega ati gicagi kianyu ri uria ungienda muikarire ni murathi na mbere no ngui Wajackoyah gigakuoya wi mugikuyu niguo andå aya othe marugamite ite ici cia u president moete mugikuyu kå kåmanisha atiriri he kaundu moe ni tuge ni makioi no ni ngoga the best leader ni uria ura articulate vision na gioka devolution agenda itu ni ati county governments ni iriraga ati 15% allocation diramakinyira nikyo matarahota kuriha suppliers aya matahirwo ni bengi nikyo matahota kuriha mishara na ona projects yao ni marema gucitwara na mbere Mike vision itu ni atiriri already counties ici cina caucuses ogera North Rift mena Noreb neo mefangaga chairman no tukauga tugucokia the former 8 provinces mefangisho caucuses magaikaraga thi makarora mbeca iria marogota hindi yo o enye nio makugaya mbeca icio ithuiri marihe national government 10% tondu national government ina mbeca ciake cia industrial hemp ta kuma kula Lugalana acio ri magaya na matuhe 10% ri ni makota kuongerera ndagitari mishara ni makota kugura dawa ni makota kuriha suppliers nona koguo ithu turaiga atiri counties niho ohoro ri tutige kurate kavira yakwa kana niwe president kana niwe ni ukishagure governor mwega uria wina vision ya kumenya ati region yanyu ni yakura he ndu wa ungumania tukirikia director itu wini aranjira turikirie na hau ungumania tukurure hau ungumania umanite na kindu gitagwo scarcity mentality gutire na resources enough koguo mundu arona atiriri o hari ingithondekera mbeca ni siasa-ini mu MP arihagwo 1 million koguo mundu akona hau niho mbeca iri na niho hararia turauga atiriri wewe ingira giti giki ndunaigira ati kuyoera mbeca wigira guserve mu Kenya na nikyo turaheana options ati to muhaka ukorwo wi muteti urihagwo mushara munene ona biashara iria ciothe ikuri they can thrive nona opportunities ici akenya magikorwo nacio ri to mwaka ono wingire oteti-ini we ndie bangi yaku we okowenja ta ithuĩ wenje ndoro we onakorwo na ng'ombe irio cia ng'ombe ni ithiĩte thi opportunities for investment ni go create ate mundu atige kurora ati haria kiraria ni siasa na aria mena ungumania tutiramanyonga bure maguthie through the judicial process kwatwekana fio wewe mungumania twambe tweke asset recovery tucoke tugwite niki ngirikia China ya urona magiheana guku kickbacks nigetha makevara a China yo kwao we mungumania ni urathagwo Japan ukeyuraga UK ugatwaro njera ithu turaiga atiriri indo cia muingi ni kwenda iheo gitio na gitio giguka atia kuingiria heho mundu acietigire na nigetha future generation itige kuona ati ni ndiro iteithagia reke hard work icokie mundu akamenya na mwana munini akamenyaga hard work pays na nikyo raigo na ciana ire atiriri ndagithoma giaki tajira atiriri tukirikia ndathikiriria manifesto yanyu one ngaigua enyitithanite muno na uhoro wa kuria uyu wa vangi industrial hemp na nouga ti vangi ya kuria mundu ni vangi ino itagwo industrial hemp kiuria kiria ndoria ni ati kungigathi kaundu industrial hemp ino yage gukinyanira ihenya uria mungienda wakeri ndathikiriria ni ndaigua hena thini wa manifesto yanyu hena kundu kuingi muno mwagirwo ni gucenjia katiba mugigeka maundu macio mothe twatura guku na BBI tutengeranagia ni mukuhota gwika maundu tondu guitana ndungiita mundu thiko ici kuringana na katiba katiba ni giritie andu gukorwo magiitwo koguo no ngiagia mwambe mucenjie katiba clause ya guitana icoke katiba ni giritie ukuria wa dawa cia kurebia quote and quote no ngiagia mucenjie katiba na maundu mangi maingi mundu ndaigwa manyitithanitio na katiba mwina ni mukona ihinda riu ria uko mugika maundu macio mothe uria tugwikania atiriri tariu ta chapter 11 ya devolution uria datariria ati counties irirehaga national government 10% ni tugu suspend parts of it then wa katiba ino ni atiriri Mike
yari copy and paste negare hiro na Mũgĩkũyũ ataririo no andu mega ati as long as nandi ni athomire de sawa no ni hindi Mukenya rona the impact kogo ithuire turi suspendaga parts of it ati tugathi public participation no kumweri no tufuataga the official way ya mawatho no kungi unofficial tukoga atiri angikorwo NMS ni arehirwo ri na katiba ya cenjirio ri kwi executive order yake ya president ni tukurora interest ya Mukenya na haria Mukenya rateithikira hau niho vata witu ningenda muno tukorwo tugithie na mbere ndona Wini agioka nake ni njui ena ciuria akihiri ndenda tukirikia urore kamera iria waririe Mukenya kiugo kia mwihoko tondu gwa kahinda gaka thogora wa muturire wa iguru muno gwa kahinda gaka nginya undu wigie ugima wa meciria ni uthiete iguru muno kaigwa andu ni mareyuraga makiuraga gari angi kiugo giaku kia mwico rorete kamera iria mwiroreri witu na Mũgĩkũyũ haria uri vata witu ni ati tucokie gitio kia Mukenya ni kana Mũgĩkũyũ njururukite central gona athuri muthenya thainya ni manyuite njohi makareva atumia ni magire mwihoko ciana ciao ni cianyuire vata witu ni ati ona mwana waku agioka kwire baba ngaira mugunda wina confidence ati aroya mugunda uyu akaigirire fangi kana ige ng'ombe no tete aroya mugunda uyu endie anyue koguo ni ngamwira mwihoko ni atiriri ni twandandure meciria maitu Mũgĩkũyũ tucoke gitio kiria twari nakio tete muyuthi atwiraga ati tucineje tumucine kini apana gitio kia Mũgĩkũyũ ndahoyaga koguo ni ngamwira ta Roots Party ni tukite na dereti ya changamoto no vata witu ni besha icoke moko-ini tuheo gitio koguo Ngai amurathime na mukavotera Roots Party tondu no ithue tuwi ruo rwa Mukenya. Asante ni ngatho nyingi kwa mutino moru Roots Party yage mwage giti ni mukurutithania wira na thirikari iria kaingira tukarutithania nao tondu riri interest ya Mukenya niyo ina vata ti ati ithu twina vata na iti twina vata na Mukenya ateithike na thirikari yake. Asante ciuria ni nyingi muno na maroria giti giki giaku kia deputy president fata waku gukorwo we mutumia ni uriku andu angi makoria mbeca ici mukuruta ku cia go fund project cia nyuno ningi tutiri na mathaa maingi na tugugwita ringi mujete na tutenderie ndeto ino nigetha Mukenya tige gutukua na uru erewe. Asante ngatho nyingi muno ugeithie party chairman waku na umwere ni ngatho nyingi na ni gukweka mwanya na kamweke kau gaguka kwaraniria na ithe turekeri hau neho tugutirihira tafarira itu ya ndurumeni hwaine wa umuthi ngatho cia mwanya ni gukorwo na ithe kuma twambiriria tafarira nginya haha kuga twirigano rito riakwa ni Wangeci wa Muriuki ngakwendera utuko mwanya ngatho nyingi muno ni guikarania na ithe hwaine wa umuthi murarie thayo rucuru ni mugiokira guthie na mbere na mawira manyu mugirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha ndathie imwe kwa imwe nginya 98.9 Inoro FM kwa tuko twina Derito na Professor otokerunga meri matatu megie bururi uyo.